Mwathani arogocwo. Tamũgeithie inyuothe arĩa mũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ, mũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgoca Ngai, atũririkanagia atĩ we nĩwe Ngai wombire igũrũ na thĩ, na nĩ wega tũgakorwo tũkĩririkana ũguo na kũmũgoca. Na nĩ atũhete mĩthenya ĩtandatũ ya kũruta wĩra, mũthenya wa mũgwanja agatũririkania nĩ thabatũ yake ya kũmũririkana, tũkamũgoca, tũkamwambararia na tũkona wega wake ũrĩa twĩkĩte. Mwathani arogocwo. Haleluya. Koguo rekei tũcanjamũke na tũkene nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Mwathani atwĩkĩire mega. Rekei tũhoe Ngai. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũrira na maitho maku marĩ tha. Kiumia gĩgathira na kĩtũme kiumia kĩngĩ Mwathani gĩkĩ twambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhonia. Thengiũ Ngai nĩ tondũ tũhete mĩĩrĩ mĩega ona meciria magima, tũkaimagara na tũgacoka na tũgacoka twĩ kĩndũ kĩmwe Ngai, ona ciana citũ ona tũtiranagia nao, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa irathimo iria ciothe Mwathani ũikũrũkĩirie andũ aku Ngai. Nĩ irathimo nyingĩ imwe tuonaga na ingĩ tũtangĩona, nĩ tondũ Ngai wĩ mũtugi na wĩ mwega. Nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa kũmenyerera arĩa Mwathani tũtaini nao arĩa me Kenya, ona kũrĩa guothe Mwathani marĩ o kũndũ gũtariĩ Ngai, kũndũ gũtiganĩte Ngai. Ona arĩa Mwathani watũreheire Mwathani nĩ tondũ wa wĩtĩkio, ũngĩmaririkana ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩanjĩrĩria service tũkĩhoya Mwathani ũrekererie Roho waku mũtheru atũteithie ona atũtongorie maũndũ tũkwaria na maũndũ tũkuga ona tũkũigua ona maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo gĩikaro gĩkĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtũtongoria ona tũteithie Mwathani twĩke maũndũ magĩrĩire na maumanĩte na kũrĩ we. Tũtige gwĩka maũndũ nĩ tondũ wa mũtugo kana nĩ tondũ wa gũkenia andũ, no twĩke Mwathani nĩ tondũ nĩ tũkwendete na nĩ tũkwĩhokete na nĩ tũmenyaga Mwathani watũmbire nĩgetha tũkũgocage. Tũkĩambia service Mwathani rathima andũ aku Mwathani, ũtũkirĩre ithuothe mehia Mwathani ũngĩkorwo Mwathani ũratũona twĩ namo Ngai, ma kĩmerera, ma kwĩigĩrĩra, ona mangĩ twĩkĩte kana tũkaigua Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ tũtherie na thakame yaku ya Jesu o mũthenya, na tũngĩhoya Mwathani ona mahinda maya ũtũtherie nĩgetha tũkorwo tũhuanaine nawe. Tũgĩũka Mwathani tũkĩhoka thakame ĩyo yaitirwo mũtĩ igũrũ no ti tondũ wa wega witũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũririkana ndungata ciaku, ũtũtwarĩrie ona ũtũtungate na njĩra yothe Mwathani ũngĩona yagĩrĩire ũtũtungatwo nayo. Tũcoke ngatho twakwambararia nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkwambĩrĩria, nĩ tũkũina nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Ngai. Haleluya. Na ũmũthĩ nĩ tũkĩte tũgoce Ngai nĩ tondũ wa kuona karuci Mwathani. Haleluya. Tũkĩte tũgoce Ngai nĩ tũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũmekaga Jesu thakame ĩyo yaku ĩtheragia mehia takũgoca Mwathani. Mwathani arogocwo. Karuci Mwathani arogocwo nĩ twakena mũno nĩ gũkuona. Ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ tondũ Mwathani nĩ ũkũririkana kamwari ka tũraririkanaga ira atĩ nĩ Mwathani ũtũhotithagia na agatwendithia kũmũrutĩra wĩra. Mwathani arogocwo. Karuci ena wendo no ndarĩ na no na kũrĩa nja kuona andũ aingĩ mũno mena hinya mũndũ arakinya ũkiuga nginya thĩ nĩrathingitha no matingĩhota gwĩka atĩa kũrutĩra wĩra ona kaũndũ ona kanini ona gũka kũhata nyũmba ya Ngai ona gwĩka kaũndũ kanini na kũu nja tondũ ũtungata ndũrĩ ũkanitha-inĩ thĩinĩ ona atĩ na kĩ no kuona ũkona andũ mena hinya no mathiĩ gwĩka atĩa Ngai arotũteithia kwenda kũmũtungata ona tũhe o hinya wa gũtungata. Karuci thengiũ mũno ona arĩa othe matungataga o harĩa mũndũ atungataga Ngai arokũrathima. Nĩ tũkũina nyĩmbo igĩrĩ ithatũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũteithia na nĩgetha twĩke ũguo nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ wanyu no ũtũteithie please. Nĩ njũĩ nĩ kũritũ no no nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũhe wega wake. Tũine rwĩmbo namba 354. 354 cia kũina gĩkeno. 354 nĩguo twerwo nĩ nyina wa irimũ. Ĩĩ. Mwei wa gĩthima gĩake na nĩngũkũhe microphone na ndiramenya kũrĩa Okay. Okay. 354. Mũigua gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku Tũiguaga thithio ĩkĩarũka O nginya mũriko wake ũgathuthuria tũcokio tũkanone kanyita kau Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩhoreka matua gũitĩka Wĩhumbaga nguo ya thawaririkana mũno nĩ ũndũ ũcio nĩwe wandekirie irio kĩa mwana wene na mĩtũngĩ nĩũrĩ mĩingĩ ya kũrathima na ningĩ kũruma nĩũkenaga ũgĩka wega no gakena ũgĩka nĩ ũndũ cierĩ nĩwĩhunjagia nacio cia mũrũguo nĩho waumire gũthambio thakame na maikuĩte muoyo ũgĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ta ũrĩa we Ngai ũtũũraga muoyo ũmĩihũrĩte ciothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku mebita maya mothe nĩ ũramona Rũĩrĩra Ngai wakwa ndĩmũgandu njara cierĩ aguthũkĩri matirĩ na tũtha mwana waku nĩho woimire gũthambio thakame na maikuĩte muoyo kumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ta ũrĩa we Ngai ũtũũraga muoyo cia mũrũguo nĩho mũhokire na kĩwerũ nĩngũmĩire ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjaririe atĩ wĩ hamwe na nĩngĩhotana. Mwathani ũcio tũhe rũngĩ rũmwe tũhe rũngĩ rũmwe please. Twĩrĩrie chorus no no chorus no njega. Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Wĩ mũnene wĩ wa magegania Wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania Wakwaranio wĩ wa magegania Wakwaranio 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 wĩ wa magegania Wĩmũtugire wa magegania Wĩmũtugire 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 wa magegania Twagũtĩa wĩ wa magegania Twagũtĩa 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 wĩ wa magegania Wĩ mũnene wĩ wa magegania Wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania Thank you. Mahinda maya nĩ mahinda ma matuithio mawĩira. Mwathani rogocwo na nĩtũtanamba kũigua mawĩira nĩ nguria Ngatia, sister, karibu sana mwarĩ ithe witũ nĩgetha ũtũnyite ũgeni, na warĩkia gũtũnyita ũgeni ĩĩ ya Ngatia ũcoke tuima hau tũthiĩ tũigue mawĩira kana na maũndũ marĩa mekuo. Mwathani rogocwo. Ngai thĩinĩ wa Ngai. Mwathani rogocwo. Amen. Mwathani nĩ mwega, nĩahonoketie na nĩndĩramũkenera nĩ tondũ wa ũhonoki ũcio wake. Onire arĩ wega ngũrĩria ũguo tũhũ na agĩtũma ũtũre thĩinĩ wakwa. Ngai nĩarangenirie ira nĩ tondũ nĩarahotithirie gũkorwo gũkũ nĩgetha thiĩ kĩrĩma-inĩ hamwe na andũ arĩa angĩ. Irĩma ciakwa tweragwo tweragwo nĩ arutani irĩma tũkĩrutwo ũhoro wa Ngai nĩ ithatũ. Kĩrĩma kĩrĩa gĩakirwo Jerusalem, na kĩrĩa kĩngĩ kĩambirwo Mwathani, na kĩrĩa kĩngĩ kĩarutagĩrwo igongona rĩa Iburahĩmu, nĩ cikoragwo cing'ethanĩire. Na rĩu nĩ tũrarĩ kĩrĩma-inĩ arĩ na rĩithe witũ kĩra Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa Kariũki. Na niĩ nĩ ndĩrakena nĩ kũmuona. Mwathani agocwo. Amen. Tũgoce ithuĩ mwena ithuĩ. Amen. Tukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu, sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu mtukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Utukufu ni wa Yesu, hakuna mtu mwingine. Tũtingiuga atĩ kũgocwo nĩ kwa ndagĩtarĩ, na tũtikuga kũgocwo atĩ no tũgoce andũ arĩa marutĩte ũteithio, no tugire kũgocwo agocwo ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũgocwo. Ĩĩ na nĩwe Jesũ. Mwathani agocwo. Ndekũrarutaga ũira, ndaugĩte ndute ũira no ndinaũruta tondũ nĩ ndĩronire andũ nĩ mahĩtĩkire mambĩrĩria kũinũka. Na rĩu niĩ ona niĩ nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ ndĩna ũira atĩ nĩ ahonanagia. Niĩ ndagũthirwo hĩndĩ ya mbara ya magũrũ. Ndagũthirwo he hakuhĩ njike iria-inĩ na ngĩtũra ũguo ndĩ mũrwaru, niĩ ndĩ mũhihe, ihĩtwo mĩena ĩrĩ, mbaru ici na ici, nĩ ũgĩka mũndũ ũcio wahihaga arĩ na kĩũnũhu atĩa. No ningĩ nĩ tondũ ndarĩ mũrwaru na ndahihagwo ndiaumaga thakame no maĩ, nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wendete gũthũka. Na hĩndĩ ĩyo twarĩ na wĩra mũritũ mũno twarutaga. Niĩ wĩra wakwa warĩ wa gũtinangia ngũ cia kũingĩra kũrĩa mũthũngũ arutagĩra wĩra, Nĩ ũndũ nĩkuo otagĩra mwaki na nĩ ingĩ ciarĩ cia harĩa hakũrugĩra tũnini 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 ũguo tarĩ nyeni ũrakeraga nĩgetha ciganĩre riko. Nacio iria ingĩ ciarĩ cia kũrĩa kũhiũhagĩrio maĩ nĩgetha maĩ mahote kwamũkĩrwo. Wĩra ũcio warĩ mũnene na nĩ ũgũkua ngũ icio no ũtware ũthiĩ hakuhĩ kũbanga na no o mũthenya. Rĩu ciaturanĩra na kũhũthwo kũu, nĩ ndaikarire kwa ihinda nginya ngiuma kũrĩa twaikaraga, ngĩthiĩ Eldoret, ngiuma kũu ngĩũka Warubaga, ngiuma kũu ngĩũka gũkũ. O nduragia na ndutaga wĩra nginya ngĩtuĩka wa guoko gũkũ na niĩ ndwarwo kũu tondũ ndagũthĩtwo mũno na ngĩũka gũkũ ngĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu nĩ ndwarire na ndirĩ wĩra mũingĩ ndĩraruta na nĩguo gũkĩgĩire irio njega na nyingĩ, nao ngĩrwo thiĩ ngathimwo na ngĩthimwo mũrimũ ũkĩoneka. Ũgĩtuĩka hau hagũthirwo nĩ hahutirio ini handũ hanini o mbaru-inĩ. Ndingĩathire kũgota mwaki na mwena ũcio na ndingĩathire gũikara hena riũa na mwena. Niĩ ndatũraga nĩmaga na burana. Ti kũrĩma kwĩna kũrĩa kũrĩ. Na gũgĩkua no ti gũkua o kũrangeria tondũ nĩndĩraigua o handũ. Na mwathani arahoneirie gũkũ, arahoneirie kanitha ũyũ. Rĩrĩa twarĩ o harĩa bara-inĩ nĩ ũndũ wa kĩũngano kĩarĩ kũu na mwarĩ wa Ithe witũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũtungatĩri na nĩarũmbũyanagia na andũ arĩa mataraigua gĩthũngũ na agĩũka o harĩa ndĩ harĩa thutha agĩũka kũndaũrĩra ndathĩnaga ona itarĩ na mũndũ wa kũndaũrĩra na akĩnjĩra ndoka nĩ ũndũ waku na akĩndaũrĩra na rĩrĩa gwatuĩkire kwa mahoya akĩnjĩra tũthiĩ harĩa mbere mwĩra rĩhĩ tondũ nĩ wandaũrĩra niĩ rĩu nĩ gĩthũngũ na ndikũigua agĩthiĩ na niĩ ngĩtigwo hau no ũrĩa wahunjagia akĩruta ũira aumĩte London nĩguo mũrenda aumĩte London nĩ mũtumia auga tũhoe andũ mahingĩte maitho akiuga nĩ haha gũkũ kwĩ mũndũ akiuga ũrĩa ndwarĩte na akiuga o nĩ guoko kũrĩkũ na akiuga Ngai auga nĩ ngũhona. Ngĩigua onakorwo kũrĩ erĩ nĩ niĩ ũmwe. Kwahoirwo ithuothe guoko na igũrũ na ũkĩhona nginya rĩu. Nĩ ndutaga wĩra ũcio atĩ Ngai nĩ ahonanagia. Niĩ ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno na Ngai nĩ ahonirie. Rĩu ndihaiguaga. Rĩu ona ingĩenda gwĩta mwaki nĩ njotaga, ona ingĩenda gũthiĩ gũtarua nĩ njotaga. Na ona kĩrĩa gĩthĩnagia rĩngĩ rĩrĩa gwekĩrwo ĩci ya heho nyingĩ. No niĩ ndirĩ ndaherio rĩngĩ ndirĩ ndathĩnio rĩngĩ nĩ rugarĩ. Ndarĩ mwana gĩtĩ gĩa atumia. Na nĩ kwĩ hĩndĩ ngwĩrwo ngakĩhunjie parish. Na rĩrĩa ndĩrathiĩ kũhunjia rĩ, hakagĩa o mũndũ tũkarigania ngaigua rugarĩ ũcio. Rĩu ngaherera atumia ngamera niĩ nĩ ndarwara. Na ndirĩ ndatũragio nĩ kũmumunya cumbĩ nĩgetha ngeruta. Mũtikĩhora cumbĩ ũgacuka ngari matatũ, mũtiona cumbĩ gũkũ makiuceki-inĩ tũkiuceki twakĩtwo. Ngaheo cumbĩ ngathiĩ ngĩmumunya. Tondũ hĩndĩ ĩyo nao mena mĩhang'o ĩngĩ na maandĩko ĩ, nĩ marakĩmenyete ũrĩa ndĩrahunjia. Ningĩ nĩ nginya ngahunjia na ngahona ngathiĩ kũhunjia. Ndirikanaga gwĩkĩra nĩ kĩngĩamakire na nĩ parish. Moiga parish nĩ mĩciĩ ikũmi na kĩndũ. We, na athuri rĩu nĩ maheire atumia a guild atĩ nĩo mekwaria kiugo kĩũngano kĩu. Na nĩ ndahoneire wĩtĩkio-inĩ ndũkananoge. Njũraga njĩraga mwarĩ wa Ithe witũ atĩrĩrĩ, rĩu ndĩmũhũragĩra thimũ mũno tũkaria. Ndũkae gũthethũka. Mũndũ ũrĩa warĩ karia-inĩ aikarire mĩaka 48 na ndathethũkire na anjũrire atĩrĩrĩ arĩaga kĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ndũĩ gwitũ itanda ikoragwo ũguo. Bata ũrĩa akĩheo nĩ ũrĩa ũkire rĩ na nĩ harĩirie kũmũhikia rĩ gataramwenyũrĩra mũgate kanuthi ũrĩa ũngĩ rĩ gataramwenyũrĩra kabete ta ũguo ũrĩa ũngĩ agĩtũra ũguo tondũ na andũ ao nĩ mekire atĩa manogire. Tũtikae kũnoga, tũtikae kũnoga nĩ mahoya tondũ Jesu no aroka na arĩ o hau ĩĩ akũpare. Amen. Nĩ ũkũhona na nĩ tũkũhona na andũ aitũ nĩ mekũhona. No menya wa gũthiĩ ona atarĩ mũrwaru ona ha no egũthiĩ. Kũrora mũgĩkũ akiuga ndiũ kũrĩo nĩ atĩrĩ kũrora mũno ti kĩĩ. Mwathani agocwo. Amen. Haleluya. Amen. Reke nyite andũ geni thĩinĩ wa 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 gĩikaro gĩkĩ kĩa Ngai tondũ maraitha itũ rĩgĩte tene na rĩu twĩ nake na nĩ ohanĩtio nĩ Jesu na nĩ ambata kagathĩ ke harĩa ona we mũciĩ ũigua ũguo onakorwo wĩ mũrwaru atĩ nĩ ũkũhona no ndũgathenge karia-inĩ na ndũkae kuga atĩ nĩ ũhũtire andũ ũrarĩma acio me hau karia-inĩ maroka kũhonania nĩ megũkwenyũrĩra kĩndũ ũyũ tũire tũmwenyũragĩra ĩĩ ona o gathubu o gacũrũ o gakĩĩ maraitha itũ ndaranoga ũrĩa maikaranĩtie nĩ ũndũ wa kũmũtwara thibitarĩ na makai tweragwo nĩ mũtungatĩri atĩ athondeketwo kũndũ kwa ngiri cigana mirioni igĩrĩ ingiuma kũ icio ithe ti Jesu ũrarĩhire. Amen. Ona gategũkũrĩhĩra ithe ti ũraguũririe njĩra ĩyo ona gategũkũguũrĩria ona gatekũguũrĩria bũrũri witũ wagĩre no wagĩre na thĩ yothe yagĩre. Twamwĩhoka na tũgĩe thĩinĩ wake. Mwathani agocwo. Ndaruta mawĩra ma andũ. Mwathani agocwo. Amen. Ĩĩ karibuni mũrute wĩra wa Ngai karibuni inyuĩ mwĩ mĩciĩ karibuni ona arĩa me ngari-inĩ karibuni mũsikie neno la Bwana kwa maana ni kuu sana. Amen. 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 Thank you mũno wa Ngai. Ngai agũkũrathima. Ũcio nĩ wĩra mwega. Nĩ wega kuonaga andũ mahonetio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Na mũndũ ũrerutĩra wĩra akiuga nĩ ndahonire. Na ũcio nĩ ũmwe wahũrirwo hĩndĩ ya Ngeretha mokire gũtũnyarira. Na Mwathani okire kũmuoneria gũkũ. Mwathani arogocwo. Ĩĩ ĩĩ koguo ĩĩ nĩ ndongerera volume koguo nĩ wega kana wakarĩtie nĩ kwenda gũka haha. Okay. Ĩĩ. Okay. Nĩ tũkũrĩa no kũngeithia. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Bũrũri witũ bũrũri ethe ũguo no kwenda ngwendaga kũmwĩra onakorwo no ndĩraugire nĩ mwĩkĩte wega no mwĩkĩte Ngai mũtũra muoyo na nĩ akũmũrathima. Rũcinĩ njĩrire njiguire ũmũthĩ nĩ ngwenda gũtwarwo karia-inĩ tondũ Jesũ arĩ kũu nĩ agũka kũngora. Rĩu nake ũrĩa njiguire ndanarĩa marĩgu anjĩrire reke ũthondeke nĩguo hote gũthiĩ kuona Jesũ o karia-inĩ. Karia-inĩ nĩ nginyire nĩko baba na Ngai amũrathime no kwĩrwo ndĩrerwo rĩtwa rĩngĩ harĩ rĩakwa thiĩ. Na niĩ ndirĩ na maciũria nyingĩ harĩ Jesũ no kuoya ndĩroya ndĩthiĩre. Nakĩo to ũcio waria ũhoro ũcio wandĩkwo thĩinĩ wa mũrango wa ibuku rĩa kĩririkano nĩguo andũ othe mamenye Jesũ nĩ amũhanagia. Ngai witũ nĩ mwega, rathimwoi. Amen. Thank you mũno. Mwathani nĩ wathiĩ agĩkaga maũndũ mega na maũtugi. Mahinda maya nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũheane iheo citũ arĩa maratũrora na YouTube kana mũtambo-inĩ no mũheane na no mũheane na Cash App. Cash App ũgũthiĩ Cash App wandĩke Bũrũri wa Dora EGW2 kana wĩkĩre harĩa ha PayPal, link ya PayPal nĩ tũmĩte thimũ-inĩ yaku, waihihinya nĩ gũgũtwara harĩa ũngĩheanĩra mbeca. Arĩa me kanitha-inĩ no ũheane ceki kana mbeca baribari, kana money order, kana bank check kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia, na mbeca ciothe nĩ cigũthiĩ kĩgĩna-inĩ kĩa kanitha, na Mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũthiĩ agĩka maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akĩhĩtũkĩra through these people. Ngai aromwĩka wega. Rekei tuine rwĩmbo rũmwe, nyina wa Mungu nĩ ena rwĩmbo. Rekei tũrũgame na igũrũ na anengererie microphone. Okay. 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 Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie. Akĩnduta kũrĩ thĩinĩ tarĩ gĩkindĩrio, ningĩatire roho wake agĩtuĩka kĩhuti. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbaara ciothe na magerio akahotanĩra. Ithuĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Andeithagia kũmũmenya kũrĩ nyeki, ningĩ ũhoro wa mwĩrĩ rĩĩtwa rĩake itheru. Ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa yacucĩka, ningĩ nĩwe ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbaara ciothe na magerio akahotanĩra. Ngiuga ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũũra tondũ nĩ mũturi, na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũraga. Oigire nĩwe Oliva na nĩwe Omega, kĩambĩrĩria ona mũico agũtũrathima. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbaara ciothe na magerio akahotanĩra. Ngiuga ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ihoyaga kwa ũrũmwe mbere ya Ngai, nĩngũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩtheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbaara ciothe na magerio akahotanĩra. Ngiuga ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ihoyaga kwa ũrũmwe mbere ya Ngai, nĩngũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩtheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbaara ciothe na magerio akahotanĩra. Ngiuga ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Itoe gĩtuĩkare thĩ. Ngai mũtugi na Ngai mwega, nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciĩheanĩte ona cikaruta indo ciao nĩgetha ciũke cirute wĩra waku Ngai, na mekĩte ũguo nĩ tondũ wa gũkwenda. Mwathani wa muoyo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, ũrotũmĩra ũrotũma irathimo icio wathĩrĩirie mũrũguo cimakinyĩrĩre, nĩgetha mahinda marĩa mothe megũtũra gũkũ thĩ matũre marĩ a kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marĩcemanagia nao Ngai. Nĩ wega tu nĩ tũkũhoya Mwathani ũrathime mĩhuko yao, mĩgũnda yao, ona kũrĩa marutaga wĩra. Mangĩtuĩka a kwendeka, ona indo ici Mwathani waheana ũrocirathima. Wĩra ũcio ikũruta ũngĩtuĩka mwega, ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Ona arĩa megũcirutithia wĩra, ũromateithia nĩgetha maciathĩrĩrie wĩra-inĩ ũrĩa mwega. Nĩtwacokia ngatho na twakwambararia. Ona Mwathani ona ciana ciao cia ciana ici Ngai ũrociririkana. Ona arĩa Mwathani maciarĩirwo nao, ona arĩa Mwathani matindanagia nao, ũrotũma wega waku Mwathani ũmarĩre. Na nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twanacokia ngatho. Amen. Rekei tũigue kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra harĩ Pastor Beth. Thank you. Haleluya. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ atũhe mahinda mangĩ na nĩgetha tũke mbere ya Ngai na nĩgetha tũigue kiugo gĩake. Ngai arogocwo ona ũhoro wa kuona mwarĩ witũ nyina wa Kariũki kĩgongona-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa gũcokerio Ngai ngatho, ona tũkoiga nĩ wega nĩ tondũ ici nĩ tha ciake, no nĩ Ngai ũtatũconorithagia na nĩ Ngai ũtatũhenagia. Mwathani arogocwo. Amen. Wow, nĩ Ngai mwega ũyũ. Ngũgucuria ta kwarĩ na njamba ya ita, rĩtwa rĩayo yetagwo Naamani, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Ngĩrwo gĩthambe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Ngĩrwo gĩthambe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yarĩ na igweta inene. Ona mbara-inĩ noyo yahotanaga, ningĩ yarĩ na ũtonga mũingĩ mũno. Na icio ciothe itiamuonirie mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Ngĩrwo gĩthambe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yathire Isiraeli. Agĩkinya mũciĩ kwa Elisha, erithĩirie kũhonio mangũ mayo. Ngĩrwo gĩthambe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Ngĩrwo gĩthambe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita ĩkĩigua yahiũha kĩongo. Ĩkũnyarara rũĩ rwa Jorodani, yaririkana njũĩ cia Jorodani. Kwao na tondũ yarĩ ya madaraka, njamba ĩyo ya ita ĩiyũrĩtwo nĩ mangũ. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Ngĩrwo gĩthambe rũĩ rwa Jorodani, ndungata ciayo ikĩmĩthaitha mũnene kaba wĩthambe maita macio mũgwanja, rĩrĩa thambire maita macio mũgwanja. Mwĩrĩ wake ũkĩhana ta wa kaana, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Ngĩrwo gĩthambe rũĩ rwa Jorodani, mũrũ na mwarĩ tũhere mbeca. Rĩngĩ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, tuonanie riri wa Jesũ mũhonokia. Nĩguo tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Ngĩrwo gĩthambe rũĩ rwa Jorodani, njamba ĩyo ya ita ĩkĩigua yahiũha kĩongo. Nĩ kũnyarara rũĩ rwa Jorodani, yaririkana njũĩ cia Dameski cia kwayo tondũ mami yarĩ ya madaraka. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Njamba ĩyo yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo Ngĩrwethambe rũĩ rwa Jorodani. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo na amũrathime. Ngai witũ amwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ kuona o mũndũ ũmwe wanyu. Ngai aromũrathima na nĩ tũgũcokia ngatho o toguo pastor ekwo. Nĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ othe nĩ tũkuona nĩ gũcoketie ngatho kĩroko, andũ arĩa othe marokire na arĩa othe marateithirie nyina wa Kariuki na arĩa othe marokĩte gũcokia ngatho. Ngai wa ma na wa muoyo aromũrathima ona aromũririkana, ona arĩa marathikĩrĩria me kũnene, Ngai aromũrathima. We wanaririkana nyina wa Kariuki, we wanaruta kĩndũ gĩaku ũgĩteithia nyina wa Kariuki, ta mũhunjia wa nyũmba ĩno nĩ ndagũcokeria ngatho. Ngai wa muoyo arokũrathima na arogwĩka wega. Amen. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai na we ũrĩ ũngĩ we ũngĩhota kũrũgama no ũrũgame nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho thĩinĩ wa Korintho wa thĩinĩ wa Korintho wa mbere, thĩinĩ wa Korintho wa mbere mũrango wa 1 na ngũthoma kuma kamũhari ka 26. Akorintho wa mbere 1 mũhari wa ikũmi na wa 26. Amu rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, kĩbarei mwĩtĩre ũrĩa mwetirwo naguo, muone atĩ ti andũ arĩa ete hatirĩ atĩ andũ arĩa ete hatirĩ aingĩ ogĩ ona ũgĩ wa gũkũ thĩ, na hatirĩ aingĩ marĩ na hinya, na hatirĩ aingĩ marĩ na igweta. No rĩrĩ, maũndũ marĩa monagwo ta marĩ ma ũrimũ gũkũ thĩ nĩmo Ngai athurire aconorithie andũ arĩa ogĩ namo. Ningĩ marĩa matarĩ na hinya gũkũ thĩ nĩmo Ngai athurire aconorithie marĩa marĩ na hinya. Ningĩ maũndũ marĩa matarĩ bata gũkũ thĩ, o marĩa mairagwo nĩ andũ, gwata o marĩa matarĩ maũndũ kũrĩ, nĩmo Ngai athurire nĩguo marĩa marĩ ho amatue ma tũhũ, nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ona ũmwe ũkwĩraha harĩ Ngai. No rĩrĩ, tondũ wake inyuĩ mũtuĩkĩte a gũikara thĩinĩ wa Kristo Jesu, o we watuĩkire ũũgĩ witũ umĩte kũrĩ Ngai, na ũthingu witũ, na gũtherio, ona gũkũũrwo, nĩguo gũtuĩke ta ũguo handĩkĩtwo atĩrĩ, ũrĩa ũkwĩraha nĩerahe na ũndũ wa Mwathani. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima mahinda maya ma mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, we ũtagarũrũkaga na ũtarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ngai witũ, mahinda maya nĩ ndagwĩta nĩgetha waranĩrie na andũ aku. Mwathani, nĩ ndagwĩta Jehova ũgereire kũrĩ niĩ ũtwarĩrie. Mwathani, ndaneana meciria makwa harĩ we, ndaneana kanua gakwa harĩ we, ndoiga nĩ ũgũtwarĩria. Ngai witũ, nĩ tũgwetereire, nĩ tũgũcũthĩrĩirie. Awa mũthingu, mahinda-inĩ maya niĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa gĩa kũheana, njĩrĩgagĩrĩra kuma kũrĩ we Mwathani, na nĩkĩo ndagũthaitha Ngai atĩ ũndũ wothe ũngĩambararia thĩinĩ wakwa, ũngĩambararia gũkĩra uge waku Jehova, ũcio nĩguo ndagũithia thĩ na ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndakũhoya Ngai atĩ mũthamaki wa muoyo, niĩ ndĩronyiha mũno no we ũrocoka kũneneha. We ũiyũrĩtwo nĩ tha ona ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, twarĩrie Ngai na ũtũhũnĩrie metha-inĩ yaku, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona twacokia ngatho. Mũikare thĩ. Itanamba kũhunjia, nĩ harĩ ũndũ ngwenda kuga ũrĩa gũkũ kĩroko kũhanire. Mwathani nĩ atũcereire na njĩra ya magegania kĩroko na atwarĩria, no kiugo kĩrĩa Ngai aririe na aririe igũrũ rĩa kanitha wake na ndamenya nĩ Ngai tondũ nĩ kĩringanĩte na kiugo kĩrĩa Ngai ekũhete na mũndũ ũrĩa ũhũthĩrwo nĩ Ngai. Kiugo kiuma atĩrĩrĩ, Ngai atha kanitha wake ndũkainamĩrĩre mĩhianano. Ngai oigire nĩwe waria na nĩwe woiga na oria kanitha kana nĩ tũraigua atĩ tũtikae kũinamĩrĩra mĩhianano. Maũndũ nĩ maingĩ megũka andũ mainamĩrĩre, no Ngai oigire tũtikainamĩrĩre mĩhianano. Ndoiga tũririkane we nĩ Ngai na ndagarũrũkaga, koguo tũtikae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndacokera ũrĩa kwĩrirwo tũtikae kũinamĩrĩra mĩhianano. Na Ngai oria gatatũ kana ndĩracokera kanitha wakwa nĩ mwanjigua atĩ gũtikagĩe mũndũ wanyu ũkũinamĩrĩra mũhianano. Ndaheana ndũmĩrĩri tondũ ũrĩa ũkĩmĩheanĩte ndakĩrĩ haha gĩtĩ, no ũguo nĩguo Ngai amũhũthĩrire. Haleluya. Reke njoke ndeto-inĩ iria nyuma nacio, icio nĩ ndũmĩrĩri ngũkinyagia. Paulo mahinda marĩa aragia ũhoro wa Ngai na agĩgarũrũkĩra andũ akĩme a mũndũ a Korinitho akĩmera atĩ cũthĩrĩriai muone ti andũ aingĩ gatagatĩ-inĩ kanyu inyuĩ mwĩtĩtwo na kũringana na mĩĩrĩ-rĩ, ti andũ aingĩ anyu mena hinya, ona ti andũ aingĩ anyu mena igweta, ona ti andũ aingĩ anyu mena maũndũ manene. No nĩ ngwenda kũrũgama hau njuge atĩrĩrĩ, ndanoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ igweta, mũnyite wega, ndanoiga atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ igweta, ndanoiga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na hinya, oiga ti aingĩ. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ amwe mena hinya mangĩigua kiugo kĩa Ngai na matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ. Nĩ kũrĩ atongu na mangĩũka na mage ũtonga ũcio wao na metĩkĩre kwamũkĩra mwathani na moneke ũthamaki-inĩ. Koguo rĩ, ti kuga atĩ itonga itingĩhonoka, ona ti kuga arĩa me igweta matingĩhonoka, ona ti kuga arĩa mena hinya matingĩhonoka, no mwathani oiga ti aingĩ mangĩka ũguo. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mehokaga hinya wao, andũ aingĩ makehoka maũndũ marĩa menamo, andũ aingĩ makehoka marĩtwa marĩa menamo manene, noguo nĩguo mwathani atangĩenda ithuĩ tũkorwo tũhana. Mwathani arogocwo. Na rĩu kiugo gĩkĩ twathoma nĩ gĩa kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ korwo ũmũthĩ na nĩ tuonete ũguo, mũndũ angĩciria gwaka kanitha, kanitha ũcio ũngĩkorwo ũrakwo na mwakĩre wa ũmũndũ, mũndũ aroraga thĩinĩ wa community, akarora nũũ wĩ igweta. Kana tiguo gũthiaga ona rĩrĩa andũ metagwo ageni a gĩtĩo. Ndũngĩtwo mũgeni wa gĩtĩo akorwo ndũrĩ kanyamũ. Wagĩũka gwĩka atĩa? Ndũngĩtwo mũgeni wa gĩtĩo akorwo ndũĩo. Metaga mũndũ ũrĩa ũĩo atĩ mũndũ ũcio kwaigua tu rĩtwa rĩake nĩwe ũroka, andũ nĩ makomoka. Mũndũ ũcio tu kwaigua atĩ nĩwe ũroka, tondũ makiri marĩa egũka namo, arĩa mekũmũikĩrĩria kanitha nĩ warĩka. Koguo mwakĩre wa kanitha wa ũmũndũ wakagwo wa gũkũ thĩ, wakagwo nĩ ũndũ ũkwenda kũmenya andũ arĩa anene itũra-inĩ, andũ arĩa me thirikari-inĩ mena hinya, andũ arĩa mena kabeca, to ũngĩkĩigua nĩ ũrutaga wĩra bengi ũgakĩmenyeka we no nginya wĩtwo. Mwathani arotũteithia. No kwa Ngai ũguo tiguo kĩroho tiguo gwakagwo. Paulo aroiga ti aingĩ mena igweta, ona ti aingĩ mena hinya. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona ti aingĩ atongu. Ha. Nĩ tondũ kĩ? Tondũ kanitha-inĩ rĩrĩa kwahana nĩ tũngĩgĩa na mũndũ ũmwe ũgũkorwo ũngĩtigĩrwo nĩ mũhunjia rĩ, nĩ ũĩ mũndũ mũhunjia aragia akainamia, harĩa gũthiĩte kũrenga ũguo na nĩ hekũmũtinia akogomia hanini, na Ngai ndangĩkenio nĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Koguo kanitha-inĩ wa mwathani Ngai arenda mũndũ mũkũre. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro, ngĩandĩka ndeto ici nĩ ngwĩciragia ũhoro mũno wa Kenya. Na ndeciria atĩrĩrĩ, kana ona gũkũ, kũngiumĩra mũndũ ũĩkaine ona ta ahunjia mokaga TV-inĩ mũndũ ũĩkaine, oke oige Ngai oiga ũna, ũhoro ũcio ũkũhunja gũkũ guothe, ona ũkũhunja thĩ yothe, ũkwario ma TV-inĩ, wandĩkwo magathĩti-inĩ, tondũ mũhunjia ũcio nĩaiga Ngai oigire. Nĩ kana nĩ mũririkanaga mũthuri wĩho na nĩ erĩgĩte gũkua, oigaga Jesu aroka na akaheana mũthenya ũrĩa Jesu aroka, ona ndiraririkana etagwo atĩa, nĩ arĩ nginya na rendio, nĩ arĩ na radio station. Mũthuri ũcio athikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno, na mboga yake yathire Kenya, yathire bũrũri mũgima, etereirwo atĩ Jesu nĩ aroka. Na Jesu akĩaga gũka. Akĩgarũra rĩngĩ akiuga anga ningĩ gwatuĩka Jesu agoka rĩna. Jesu akĩaga gũka. Hĩndĩ ĩyo Jesu agire gũka mũthuri ũrĩa wĩkire ĩngĩ na thutha wa mũthia agĩthiĩ ũguo agĩthiĩ ũguo agĩkua. Rĩu rĩ, Kenya kwĩ mũthuri mũkorino. Mũkorino ararũgamire ndiĩ kana nĩ mwaka kĩambĩrĩria kana nĩ mwaka ũrĩa ũngĩ, akiuga Ngai nĩ amũhete ndũmĩrĩri. Na mũthuri ũcio akĩrũgama akĩrĩra, maithori marĩ maingĩ mũno, akĩrĩra eroreirwo nĩ andũ othe, o nginya athuri magĩthiĩ kũmugĩrĩria, o nginya ahunjia makĩmugĩrĩria, makĩmwĩra mũthuri mũgima ndangĩtuĩka arĩrage ũguo mbere ya ciana, tondũ mũthuri ũcio arĩraga ii nĩ maũndũ marĩa arona marĩa megũkora bũrũri wa Kenya. Akĩgeria kwĩra andũ Ngai aroiga mwĩrire, Ngai aroiga mwĩrire, na akiuga ena ndũmĩrĩri ya gũthiĩ kwĩra Kenyatta, no gũtirĩ mũndũ wetĩkĩrire akone Kenyatta. No tkorwo kwoimĩrĩte ndungata cia Ngai iria makoragwo makĩũĩkaine Kenya rĩ, ona ta arĩa anene rĩ, reke tuge arĩa anene, ndikũmagweta marĩtwa mao rĩ, nĩ mangĩatwarirwo makone Kenyatta. Ona Kenyatta angĩaiguire ndũmĩrĩri ĩyo nĩ angĩoigire nĩ arehũke. No ũyũ nĩ mũkũrinũ ũroiga ũrĩa Ngai oiga, mũtu mũthuri ũrarĩra na kĩgi, ũrarĩra na kĩgi, gũtirĩ mũndũ wamũiguire. Na nĩkĩo Ngai aroiga atĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa matiĩka ma kwa Ngai matiĩkagwo ta ma mũhuro wa riũa. Arĩ na arĩa ithe witũ, Ngai arenda tũthame, tũthame ũrĩa gwĩkagwo maũndũ gĩthĩ, twĩke maũndũ kĩigũrũ. No tuoneke ta tũrĩ akĩgu, no tuoneke ta tũrĩ andũ mataramenya ũrĩa mareka, no Ngai arenda twĩke maũndũ kĩigũrũ. Ti ũhoro wa gũtĩo, ti ũhoro wa igweta inene, na Ngai witũ angĩenda gũtũhũthĩra harĩ ũndũ ũmwe. Ndĩrera Ngai atĩ kanitha ũyũ ndĩũneanĩte moko-inĩ ma Ngai. Ngai egocithia na kanitha ũyũ. Nĩ kanitha ũtamenyekete kũrĩa ũrĩ kana andũ matoĩ, no Ngai oke egocithie thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, tũkũwaka na mwakĩre wa kĩũngai. Twenda Ngai atũhũthĩre, kanitha ũyũ ũrĩtongoragio mũtongorerie wa ũngai, ũrĩkagwo maũndũ kĩũngai. Haleluya! Tũtirĩkaga maũndũ ta gĩthĩ, tũtirĩkaga maũndũ ũrĩa thĩ ĩrenda, tũrĩkaga maũndũ kĩũngai. He rũgano rũmwe rwa mũthuri wĩtagwo Naamani, na nĩkĩo ndaina rwĩmbo rũu. Mũthuri ũcio akwa aikaraga Suriata, na arĩ njamba ya ita, nĩ tondũ mũthuri ũcio arĩ wa jemedari mũnene wa mũrũithia wa ita rĩa Suriata. Na mũthuri ũcio one mũnene ũguo nĩ arwarire mangũ. Na ũhoro ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ nĩ tũthomaga rũgano rwa kairĩtu kanyitĩtwo ke ngombo gwa kuma kwa Yahudi na gakĩrehwo mũciĩ kwa Naamani. Kairĩtu kau gatungataga mũciĩ kwa Naamani. Na kairĩtu kau rĩrĩa kamenyire mũnene wako nĩ mũrwaru mangũ na nĩ arathĩnĩka, kairĩtu kau gakiuga atĩrĩrĩ, korwo mwathi wakwa rĩ, na nĩkĩo gakĩaririe na mũtumia, korwo mwathi wakwa rĩ amenya atĩ Isiraeli nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai, nĩ kũrĩ mũnabii wĩtagwo Elisha, na no amũhonie mangũ. Kairĩtu gaka rĩ, ona ke mĩindi-rĩ, nĩ karĩ ũndũ koĩ ũtoĩkaine kwa Naamani, nĩ karĩ ũndũ koĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩamenyire. Na nĩkĩo kairĩtu gaka gatietigĩrire. Nĩ tũĩ mĩindi itiaragia, na ndũkanjũrie ndamenyire atĩa, tondũ nĩ ndarĩ ĩmwe, ndarĩ mĩindi one time. Mĩindi ndaragia nyũmba ũkĩario, mĩindi arĩaga arĩa angĩ othe marĩa, mĩindi akomaga andũ arĩa angĩ othe makoma. Mĩindi gũkĩario aikaraga riko. Ũngĩthiĩ gũcera kwa mũndũ ũkuĩte mũirĩtu waku wa wĩra, eragwo athiĩ riko makarie na mĩindi ĩrĩa ĩngĩ akamũteithie. Na ũndũ ũcio watũmaga niĩ kũrĩa ndandĩkĩtwo ingĩrwo tũgacere, ndoigaga ndĩrenda kũhurũka, ngwenda gũtigwo nyũmba, tondũ ndatigwo nyũmba nĩ ngũhurũka. No ndathiĩ na aya anene akwa ngũthiĩ kũrutithio wĩra. Rĩu ũkĩmenye nĩ ndarĩ o mũgĩ we, nĩ ndamenyaga harĩa ngũkĩrutia wĩra ũyũ, eh? Ngamenya niĩ tũtigũthiĩ na inyuĩ kĩu mũrathiĩ kũrĩa, thiĩi mũkarĩe, ndikwenda, tondũ ngiuma kũu, ngiuma kũu ndĩ mũnogu na ti gwitũ nyuma, koguo ndingĩtĩkĩra. Koguo rĩ, mũirĩtu wa wĩra onagwo tarĩ kĩndũ kĩa mũico. No harĩ ũndũ ũmwe Naamani amenyire. Atĩ kairĩtu gaka angĩkorwo nĩko kena kĩhonia, nĩ ngũthikĩrĩria ũrĩa karoiga. Mũirĩtu ũyũ nĩ ngũmũthikĩrĩria, na akĩaga gũtiganĩria ndeto icio cia mũirĩtu ũcio. Agĩgĩthiĩ tondũ arĩ o mũrũithia wa mbara mũnene, agĩthiĩ kwĩ mũnene wake, akĩmwĩra nderwo Isiraeli no hone mangũ. Agĩgĩkua mbeca nyingĩ mũno na agĩkua nguo. No ũndũ ũmwe kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aheirwo marũa nĩ mũthamaki wake ũrĩa wetagwo Ben-Hadad. Akĩmũnengera marũa ma gũtwarĩra mũthamaki wa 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 mũndũ wa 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 mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩu rĩ, he mũthuri wĩtagwo D.L. Moody augire atĩrĩrĩ, hope nĩ ngũmenya gũtaũra ndeto ici aririe na Gĩkũyũ. Augire kairĩtu kanini karirie ciugo, mũirĩtu wa wĩra kana maid aririe ciugo nyinyi iria ciathogothanirie maũndũ na igĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mabũrũri merĩ. Ngai akĩhe gĩtĩo, wĩtĩkio na ũmĩrĩru wa kairĩtu gaka, akĩhonia Naamani nĩgetha eyonanie. Agĩka ũndũ ũtarĩ wekĩka Isiraeli. Noguo nĩguo tũiguaga, na ũmenye nĩguo tũiguaga kiugo kĩu rĩ, ta reke thome tondũ mũmenye ti gũtũhũĩka ndĩratũhũĩka rĩ. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩkanĩro kĩerũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka rĩ, Luka inya, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka inya na kamwari ka mĩrongo ĩrĩ na inya rĩ, agĩcoka akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, gũtirĩ mũnabii ũngĩtĩkĩrwo bũrũri wake kĩũmbe. Ĩndĩ ngũmwĩra atĩrĩ na ma, nĩ kwarĩ atumia aingĩ a ndigwa bũrũri wa Isiraeli matukũ ma Elija, rĩrĩa matu mahingirwo mĩaka ĩtatũ na mĩeri ĩtandatũ, ĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ng'aragu nene bũrũri ũcio wothe. No rĩrĩ, Elija ndatũmirwo kũrĩ ũrĩkũ wao, tiga o kũrĩ mũtumia ũmwe wa ndigwa watũire itũũra rĩetagwo Zarefetha, o bũrũri wa Sidoni. Ningĩ nĩ kwarĩ andũ aingĩ marwarĩte mangũ bũrũri wa Isiraeli hĩndĩ ya Elisha ũrĩa mũnabii, na gũtirĩ mũndũ wao wahonirio tiga o Naamani ũrĩa Mũsuriata. Mwathani arogocwo. Kwarĩ na andũ aingĩ marĩ arwaru bũrũri wa Isiraeli, no Ngai akĩenda kairĩtu gaka ndeto ici kaheana, ici karũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ici kauga atĩ kwĩna Ngai ũngĩhonania mangũ. Ngai akĩmenya no mũhaka eke ũndũ ũtarĩ wekwo Isiraeli, na nĩ ekũhonia mangũ. Mwathani arogocwo. Naamani rĩ, athikĩrĩria kairĩtu gaka rĩ, nĩ ahotire gũthiĩ na agĩkua indo iria ciothe akuire na akĩheo marũa, na agĩthiĩ Isiraeli, agĩthiĩ agĩtwarĩra mũthamaki wa Isiraeli. Ngwenda twĩrute. Kairĩtu gaka rĩ, gatiarĩtie ũhoro wa mũthamaki. Gatiaugire atĩ kwĩ mũthamaki Isiraeli ũngĩhonia mũndũ. Gatiaugire ũguo. No kĩrĩa gekire, koigire atĩ nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai, Mwathani arogocwo, nĩ kũrĩ mũnabii ũngĩhonia ndungata yakwa, mwathi wakwa. No rĩu rĩ, ta rora wone, nĩ tondũ wa kairĩtu gaka rĩ, korwo mũndũ ũgwĩtwo Naamani nĩ anyararire kairĩtu gaka tondũ nĩ kamũmĩindi rĩ, angĩakuire na mangũ make. Angĩakuire na mangũ make. Korwo ndetĩkĩrire kũigua mũgambo wa kairĩtu gaka mĩindi. Nake Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ no nginya tũkoragwo na ngoro ya kũigua roho wa Ngai. Na mũndũ ũrĩa ũraria kiugo kĩa Ngai, ũkamenyaga hĩndĩ ciothe hena kiugo gĩaku. Tũkagĩa na gũtũ gwa kũigua Ngai. Na ũndũ ũyũ ũkũbatara tũkorwo mũno tũmenyanĩte na Ngai, nĩgetha ona kiumia ũgĩũka, ũgakoragwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ ũmũthĩ harĩ ũndũ Ngai ekuga ũrĩa ũgũteithia ngoro yakwa. Ũgĩthiĩ ngwatanĩro ya Jumatano kana iria ingĩ ciothe kana nĩ cia thimũ-inĩ, ũgakoragwo ũcũthĩrĩirie na wetereire Ngai kũrĩ ũndũ akuga, nĩ tondũ twĩna kĩrĩkanĩro na Ngai. Mwathani arogocwo. Naamani rĩ, kũringana na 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 thĩ na thĩ ũrĩa maũndũ magĩthiaga kana ũnene wake rĩ, nĩkĩo ahotire gũthiĩ kwĩ mũthamaki gũkĩmwĩra nĩ ndĩrathiĩ, nĩ ndĩrakĩrwo Isiraeli kwĩ mũndũ ũngĩhonia na koguo nĩ ngũthiĩ. Mũnene agĩkĩmwandĩkĩra marũa mega mũno matwarĩrwo mũthamaki wa Isiraeli wetagwo Joram. Kingi, mũthamaki ũyũ rĩ, nĩ arakarire mũno gwĩtwo Joram nĩ ũndũ wa wa kĩũndũ gĩkĩ erwo nĩ kĩũndũ kĩritũ akĩrwo kĩahonio o erwo kĩahonio atiga ũyũ mũndũ nĩ kũnjetha aranjetha nĩ mũndũ agĩcaria mũcaria ũngĩ ndamwagaga rĩu nĩ kũnjetha aranjetha nĩgetha kũgĩe na haro. No rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo ndungata ya Ngai yetagwo Elisha, ririkana atĩrĩrĩ, marũa marĩa mekwandĩkĩtwo rĩ, ona matiagwetirwo Elisha, ona matiagwetirwo kairĩtu, maneanwo marũa mathiĩ kwĩ mũthamaki. Na nĩkĩo gũneana marũa maya, marũa nĩ mega-ĩ, no maneirwo ũrĩa ũtekũbatiĩ marũa macio, matiuma make, tiwe ũkwandĩkagĩrwo, tiwe ũgũkagwo kũrĩ we. Na kiugo kĩrĩa atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twĩmenyagĩrĩre, ndaimono ciarehe mariboti matarĩ maku ndũkoe. Ha, na itwarwo kũrĩa igũtwaragwo. Riboti icio cia ngoma kũrĩa igũtwaraga nĩ atware. Riboti njega yoka yaku rĩ, tiga kuona kuoroteria mũndũ ũngĩ. Ona tiga kuona kuga ĩtwarĩrwo mũndũ ũngĩ. Akorwo nĩ yaku mĩoe. Koguo riboti, Ngai ekũndutaga atĩ mariboti no mandĩkwo mega mũno, no mangĩtwarwo moko-inĩ ma ũrĩa ũtegũtarĩtwo mariboti-inĩ macio nĩ mathũkana. Na nĩ kwagĩa na thĩna. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ona njukũ igĩcukanwo, kũhanaga ta mũndũ ũroka gũgũtheca cindano na we tiwe mũrwaru. Ũngĩkorwo we tiwe mũrwaru rĩ, ũretĩkĩra mũndũ agũthece cindano nĩkĩ? Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ wakorwo mũndũ ekĩte ũru kana mũhĩtanĩtie rĩ, akuoe ũthiĩ kwĩ mũndũ ũcio. Ũthiĩ kwĩ mũndũ ũcio mũhĩtanĩtie nake. Githĩ tiguo? Mũthiĩ mwarie nake. No rĩu tondũ niĩ woka kũnjĩra na tinya niĩ niĩ wagĩrĩirwo nĩ kũngĩra ndĩ wa kerĩ, ĩndĩ mũira. No woka kũhe ndeto, nĩ ngũkwĩra tiga gũtheca cindano tondũ ti niĩ mũrwaru. Ndeto itwaragwo kũrĩa ciagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngai ũyũ, wĩtigĩre Ngai ũyũ. Ngai ũyũ hĩndĩ ĩrĩa aragia na mũndũ ũgwĩtwo atũmire kairĩtu karĩa kagĩe na ũmĩrĩru na karie ũhoro wa Ngai ũyũ rĩ, noguo Ngai athondekanirie maũndũ nĩ ũndũ wa ndungata yake yarũgama akĩarĩria Elisha. Na nĩkĩo Elisha rĩrĩa mũthamaki atembũrangaga nguo akĩmwĩra nĩkĩ kĩũru, ĩra mũtũ ĩra Naamani oke kũrĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩkuo ekũbataire gũka. Rĩu kiugo kĩrĩ atĩrĩrĩ, ndeto iria Ngai akũnengerete nĩ ũkũgĩa na ũmĩrĩru wa gũciaria. Wĩna ũmĩrĩru wa Ngai ũyũ, we nĩ ũĩ Ngai ũyũ, nĩ ũmũmenyete wega, we nĩ ũĩ wĩ ũ mbere ya Ngai. Tondũ kĩu nokĩo kĩrĩtũma warie ndeto itarĩ ciaiguĩka thĩ. Kĩu nokĩo kĩrĩtũma warie kĩũndũ kĩnene nginya kĩngĩtũma andũ metigĩre na Ngai arũmĩrĩre kĩũndũ kĩu akĩhingie. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ we nĩ arũmagĩrĩra kiugo gĩake nĩgetha akĩhingie. Koguo kiugo kĩrĩa warĩtie, angĩkorwo nĩ Ngai warĩtie arĩ thĩinĩ waku, Ngai no nginya arĩũka kũhingia kiugo kĩu. Ngai no nginya arĩũka gũkinyanĩria kiugo kĩu arĩtie. Mũirĩtu ũyũ ona e mũnyinyi, mũirĩtu ũyũ ona e mĩindi, akĩmenya nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ. Na ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ kuma hau tũtimenyaga ũrĩa gwathire ndeto cia mũirĩtu. Mũirĩtu tũtiĩragwo ũhoro wake, tũtiĩragwo kana athire akĩhaicio mandaraka, tũtiĩragwo mũirĩtu kũrĩa atwarirwo. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atũmire ũndũ wĩkĩke thĩ yothe, ũndũ ũtarĩ wekĩke, ũtekĩkĩte mbere ĩyo. Nĩ atũmire ũndũ wĩkĩke wa kũgocithia Ngai gwa Suriata na akĩgocithia Ngai gwa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania harĩa ũrĩ. Na Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ũtige kwĩira nĩ hau ũrĩ. Waya gũkorwo waragio Gĩkũyũ, Ngai no agarũre andũ acio mambĩrĩrie kũigua Gĩkũyũ. Ngai arenda we wonanie wĩhokeku wa kĩrĩa akũnengerete na kũrĩa aragũtũma. Ũmenye okorwo nĩ ũĩ Ngai waku wega, onokorwo ũndũ ndũrĩ wekĩka rĩngĩ, Ngai no awĩke nĩgetha akwambararie, Ngai no awĩke nĩgetha agocithie rĩtwa rĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Jesu aroiga atĩ twamuoya na igũrũ, nake nĩ ekwĩgocithia na nĩ ekũrehe ndũrĩrĩ ciothe kuma kũrĩ we. Mũtumia mũrata wakwa ũcio ũrerwo nĩ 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 nyina wa wa nĩ wa Ngatia, nĩ cũcũ wa Ngatia, atĩ nĩokire nĩoimĩte London rĩ, aheaga rũgano rwa rũrĩa ambĩrĩirie kũhunjia London. Anjĩraga gĩthomo gĩake karĩ gakundi kanini mũno, no atumia marĩ anga anga kuma anga Rwanda anga nakũ, mathiaga magĩtaga andũ atĩ ũka ũkone mũhunjia wakwa, ũka ũkone mũhunjia wakwa nĩ ndungata ya Ngai, ahunjagia, ũka ũkone mũhunjia wa ndungata ya Ngai, ũka ũkone ndungata ya Ngai ĩhoyaga. Andũ anjĩraga atĩ mũtumia ũcio agĩrire andũ, akĩgĩra andũ kanitha ũkĩihũra. Kanitha wake London, Kenya makoragwo, Kenyans makoragwo marĩ atarĩ. Tondũ hehagĩire mũndũ ũkuga ũkai, mũndũ ũtaretigĩra, nake Ngai akĩgocithia. Koguo ndũkaneire harĩa Ngai akũigĩte. Mũirĩtu ũcio Ngai akĩmũteithia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana inya na kamwari ka inya gũthiĩ nginya mwari wa 39, tũthomaga ũhoro wa mũtumia Mũsamaria. Mũsamaria rĩrĩa okaga gũtaha maĩ, agĩcemania na Mwathani Jesu, na Mwathani Jesu akĩmũhoya maĩ. Akĩmwĩra tiga kũhoya maĩ tondũ niĩ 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 we wĩ Mũyahudi na niĩ ndĩ Mũsamaria, tũtiĩtainwo, tũtiguanaga. Ũgũkiuga atĩa? Nĩkĩ ũrahoera maĩ? Akĩmwĩra korwo wamenya niĩ ndĩ niĩ ndĩrakũhoya maĩ, ũngĩhoya maĩ na ngũhe maĩ ũtakanyota tene na tene. Akiuga maĩ maya ũranyua nĩ ũkanyota rĩngĩ, no marĩa niĩ heanaga wanyua ndũkanyota rĩngĩ. Mũtumia akĩmenya kaba angĩnyuĩte maya, angĩkorwo ndigacoka rũĩ gũtaha maĩ rĩ, kaba nyuĩte maya. Na Jesu akĩaria na mũtumia. Nĩ ũĩ Bibilia rĩrĩa Jesu atũraga gũkũ thĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩaririe nake rũgano rũraihu na ndagĩka nyingĩ ta mũtumia Mũsamaria. Mũtumia Mũsamaria ndũkariganĩrwo, athiaga gũtaha maĩ e wika tondũ ndangĩatwaranire na atumia arĩa angĩ. Riboti ciake itiarĩ njega, riboti ciake itiarĩ thaka, tondũ waigua na athuri oyaga agatiga ũyũ akoya ũngĩ akoya ũyũ akoya, ona Mwathani akĩmwĩra ona ũcio wĩ nake rĩu ti waku. Mũndũ ũyũ korwo na athuri mũgwanja rĩ, githĩ to tũkĩmwĩtire mũmaraya? Mũtumia ũyũ riboti ciake itiarĩ thaka. Mũtumia ũyũ nĩ anyararĩtwo. Mũtumia ũyũ nĩ angĩagire mũndũ ũkũmuonera kĩene. Onake we mwenyewe akeyaga na akarigwo nĩ waki. No rĩrĩ, Jesu mũrũ wa Ngai agĩtuta ihinda rĩu rĩothe rĩa kwaria na mũmaraya, rĩa kwaria na mwĩhia, rĩa kwaria na ũyũ ũhana kũregwo, akĩmwarĩria. Ngai ena bata nawe, Ngai ena bata naniĩ. Gũtiramakania maũndũ marĩa tũthiĩra tũragerera, gũtiramakania ũrĩa andũ matuonaga, gũtiramakania ũrĩa matwĩtaga, gũtiramakania wĩra-inĩ wonagwo tarĩ o wa kĩrathi gĩa thĩ, gũtiramakania tũtionagwo ta tũraiguithania na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matũ. No Ngai arenda atĩrĩrĩ, ũmwĩrutĩre na ũke kũrĩ we na ngoro yake yaku yothe. We nĩwe Ngai ekũhũthĩra. Mũtumia ũcio arĩ mũhunjia wa mbere. Ha. Atĩ twĩragwo atumia matikahunjie. Mũtumia ũcio ahunjirie rĩtwo nĩ Jesu. Ha? Atigire indo ciake ciothe agĩteng'era. Akiuga mũtiũke mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ mothe. Mũtiũke mũkone mũndũ. Mũtumia ũcio akĩhunjia, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Samaria makĩhonoka nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũtumia ũcio. Makiuga rĩu ona tũtigwĩtĩkia tondũ nĩ ũtwĩrire, tũgwĩtĩkia tondũ nĩ tweyonera. Koguo kĩrĩa mabatarĩte nĩ mũndũ wa kũmatwara makone Jesu. Nĩguo nĩguo Ngai arenda tũtuĩke, atĩ ithuĩ nĩ tũhetwo watho wa kwĩra andũ ũkai mũkone. Atĩ mĩario ĩyo ya kĩaririo ũkai mũkone, ciugo icio ci nyinyi, ũkai mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe. Ndeto tũmĩhari twĩrĩ kana tũtatũ igĩtũma andũ mahonoke itũũra igima. Thitima igĩtũra andũ momoke mathiĩ kwĩ Jesu. Gũtirabatarania ndeto nyingĩ, nĩ ũkorwo na ũira wa kũmenya wĩna ũmĩrĩru nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte, wĩna ũmĩrĩru nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte, wĩna ũmĩrĩru nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai aroiga atĩ ndĩ hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa waheanire commission akiuga thiĩi mũkahunjie thĩ yothe, thiĩi mũrute andũ kũgwatĩria maũndũ marĩa ndĩmũrutĩte, na ndĩ hamwe na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Mwathani aroiga arĩ na ithuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Mwathani Jesu nĩ gũcoka aracoka, no nĩ arenda andũ mekwĩrutĩra ta mũirĩtu ũcio wa Naamani, ta mũirĩtu ũcio wa mũruti wa wĩra kwa Naamani, ta mũtumia Mũsamaria. Tuge nĩ tũkũiga maũndũ maitũ thĩ, nĩ tũgũthiĩ gwĩta Mwathani, nĩ tũgũthiĩ gwĩta andũ tũmere, ũkai muone mũndũ ũraheana thayũ, ũkai muone mũndũ ũrohanĩra mehia, ũkai muone mũndũ ũretanĩra muoyo wa tene na tene. Maũndũ marĩa menaguo, maũndũ maya wĩnamo we no marĩthira mũthenya ũmwe, na nĩ ma andũ nĩ monete maũndũ nĩ marĩthira, nĩ tondũ mũndũ arĩkia gũkua ndarĩ kĩndũ akoragwo nakĩo. Ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ, aronire mũthuri wa itũra rĩao, mũndũ mũtongu, mũndũ ũkoretwo estate ng'ima nĩ ta yake, no rĩrĩ mũndũ ũcio mahinda marĩa arakuire nĩ ũndũ nĩ korona, aronagwo nginya hau ũguo tondũ ekĩrĩtwo nyamũ-inĩ ya mũbira, iratathi rĩa mũnyore, mũndũ gĩtonga. Kwĩ mũthenya ũrakinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ indo iria wĩ nacio nĩ igakũrega. Kwĩ mũthenya ũrakinya mbeca iria wĩ nacio ikũrege. Kwĩ mũthenya ũrakinya ona mbia iria bengi ikũrege. Mwathani arogocwo. Nguo iria ithandũkũ gwaku onacio ikũrege, ikagayanagwo we ũtoĩ. Kaba tũgĩtungate Ngai ũyũ, kaba twage itherũ wĩra-inĩ wa Ngai ũyũ, kaba tũrute wĩra wa Ngai ũyũ, ũyũ gũtũhe muoyo ihinda rĩrĩ na agatũhe rĩrĩa rĩngĩ rĩgoka. Atĩ Jesu witũ agĩcoka, ithuĩ kĩrĩa tũreka no kũgarũrwo tũrĩgarũrwo tume mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũtonye ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo, tondũ gĩkuũ gĩa kerĩ gĩtirĩ na wathani igũrũ ritũ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire atĩrĩrĩ, atĩ ona ndakua niĩ nĩ njũĩ nĩngathamaka rĩngĩ. Ha? Haleluya. Arĩ na arĩa ithe witũ, Ngai arotũteithia kwĩhokeka na kwaga kũreka ũndũ ona ũmwe, kaũndũ na karĩ ona karĩkũ, tondũ mũndũ waku, ciana ciaku no ituĩke kĩhingo, mũthuri guo no atuĩke kĩhingo, mũtumia waku no atuĩke kĩhingo, mbeca no ituĩke kĩhingo, wĩra waku no ũtuĩke kĩhingo, ona thĩna no ũtuĩke kĩhingo. Ihingo icio ciothe tũciĩre eherai, tondũ no nginya ngahingie ũrĩa Mwathani Jesu anjĩrĩte ngahingie. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrũgama gatagatĩ gaku na Ngai, kana nĩ mwĩrĩ onaguo gakĩũtiga, onaguo gakĩũtiga no ũbara, no ũbara nĩ mwĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩtũhũ ta mwĩrĩ, ta mwĩrĩ ũyũ tũkuĩte, atĩ ona ũngĩgwa harĩa ndũngĩhota, ndũngĩkwĩra atĩ reke wambe ũcokie nguo, ũkũgwa oro ũguo. Koguo rekei tũtikae kwaga muoyo nĩ ũndũ wa mwĩrĩ. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima, nĩ twakũgoca tũkiugaga wĩ mwega, nĩ twagũcoka goca tũkiugaga wĩ mũthingu, wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mwathani Ngai wakwa, hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ twaria kiugo gĩaku. Ngai, nĩ ndakũhoya Baba, arĩa othe mathikĩrĩria na arĩa magathikĩrĩria tape ici, Mwathani ndagũthaitha ũkamarathima. Ngai, tũmaga mũndũ amenye atĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ marĩthira, no mũndũ kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ waku nĩguo aracaria, nĩgetha tũhote gũkũrutĩra wĩra, nĩgetha Ngai tũtikanainamĩrĩre mĩhianano, nĩgetha maũndũ marĩa mothe mekuo marĩa marerwo nĩ andũ tũkamenyaga wega atĩ no tũhote kwaria kiugo gĩaku gĩtarĩ gĩtukanie na kĩndũ, nĩ tondũ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũthurũka. Nĩ gũthurwo twĩthurĩtwo, nĩ kwĩyenderwo twĩyendeirwo nĩ Ngai, nĩ gũtuĩtwo tũtuĩtwo rũrĩrĩ kũrĩ, nĩ gũtuĩtwo tũtuĩtwo andũ agai ũthamaki hamwe na Kristo. Na rĩu twamenya ũguo, Ngai, tũkahota kũmĩrĩria ona tũgeka ũrĩa we wendete, ona tũkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, kĩrathime andũ aku, meke maũndũ mega no matongorie. Mũthamaki wa muoyo, mangĩenda kũraya monie Ngai witũ arĩa othe kũrĩa guothe mangĩthiĩ. Jehova Ngai wakwa, mĩena yothe yumaga rũhuho, ũromagitĩra na ũgitĩri waku, nakuo kũmenyerera ũrokĩmamenyerera. Nyũmba ciao ũrocirĩithia Ngai, ciana ciao Mwathani irotuĩka cia gũtungata hamwe nao, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ, ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, na nĩkĩo tũkumbũra, tũtigũconoka ona tũtikũmaka nĩ ũrĩa kũroneka. Tũkwaria ta kĩũngai, tũkwaria kiugo kĩa Ngai, tũtikwaria ta thĩ, tũtikuga marĩa monagwo nĩ thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho na twakũrathima, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime.